Ona ina twari onawe muito warari tugakwite twari onawe ukona urude na bari koko maitu turumane na tukudane isiage kuyu wenda niukirite gutoka tigera hau amairutu Madai, Nairigi, Generation ni wale to Gen Z ri. Ide tinywe. Na ide to Generation X. Wanyi tanu. Ne mutiga shoka guthi gwika maandamano mutari na direction. Direction ni eha. Athuri matongoretio ni FM. Ranyita modo itu. Na noe field dimension wa gwekata no akuruithia ba. Kuhakikisha andu aria mataraigua no thene mekuigua. Na otore andu acio ange maraugire. Marauga ni mekwenda kwaranaria na andu othe. Ona ni nekwenda kwaranaria na andu acio othe. Moka twekata no na tukiaragia ri nimamutwarite igoti-ini nimamutwarite ki igoti-ini kuria Nyeri Naikuru Makandara Meru na andu makiaragia ri macira nimarutagwo i nigetha andu mahote gucira me hamwe we kana atia kana tigwo muthuri uyu gwetwo barabari aturia tuthi maandamano agitwira tuthi ki tukiumira ithuothe tondurie ndirakoretwo ndi advisor wake ri agitwira tuhingie barabara ciothe cia Nairobi tukihinga twekada atwirite ati twahinga ni tukuruta mutongoria ni aremire ku riu ri ndiracokire kuona agaraire kawaru ndirakuona ekuria Uganda mena mwanake mena ki aikorwo we ni arauma kawaru ri kira gitumana na ithu tu na kawaru tuonane na yange niki neureke ithe mwire mundu wina mwana ni anengere nyi mundu wina mwana ni anengere tu aiciri ni hari maandiko me thiini wa ibuku ria Malaki 4 ibuku ria Malaki 4 riuga atiriri ni gugakinya hindi athuri macokerere ciana ciao nacio ciana icokerere maithe mao ihinda ni ririku kana tiguo na ngikorwo riria tukuga thai yuma njuru ri riu aigwo ni athuri ni atuika njega ri tutikinyitane na athuri riu tuge thai ya athuri tuge thai ya athuri ri toro ni nje kana te bonoko twaiguithania hau mundu ona hau ni hagirire guoko iguru Namba 2 ni twana tauga atiriri athuri ni marauga atiriri mathiaga mareki mathiaga mareki ndimwetikira guthiaga na athuri hindi ciothe haria marathie Shamani ndio onera nduka ndio ndira kunekera ciana ici mwina nyanja uria guguthie uria guguthie ki no gaturira kwa mundu turukana igicokanirira ri no uragia etha mburu yari angi na tembe agithondeka tawe ni muito warari ni declaration ya kuga nyumba ya Bobi twi ha narathikiriria
na tutikwenda gutarwo ni mundu tukwenda guikara twi ha nigetha tucire mathina maitu kana tiguo tugaciraga hamwe tukahoyaga hamwe na tukarutaga wira twi hamwe nigetha tuheo gitio na tucoka gucenjia mena twi ha riu Nyanja ni gucereirwo gutangatha riu ino ri ino ti Talimuru ire rari haha ino ni biu ino ni ki ino ni ori muito warari na riu haha ni ho horo wothe kiama giothe kianyitanira haha ona iguru ni rianyitana nawe Nyanja riu ni twakuigirira tekera moko guko mutamburukirie riu ni twakuigirira thumbi Nyanja niguo na tondu kuraturera wi general riu ni watuika field marshal watuika ki we na riu ri na we utondu ni wa haro muno ri wega iuma ciamani we wira waku ni wa gutuhoreria twina general mwena maciamani macio mange mothe mwathikiririe ithuĩ tũkũiguithania Mount Kenya haraka muno haraka ndio muno iko ni mwetekera tuthie hamwe moko iguru ni na ndira maundu maingi ni mwetekera tama hamuma mwena mrocio moni na mbere mwete gukora iguru we moko haditha maka oithie moyo moko nenda bayo thank you yenda tuhoere na nĩ tũracokeria na mbunge arĩa othe mararũgamĩrĩra na Tim Wanjiku twamacokeria ngatho onakorwo matirarĩ aingĩ rĩ nĩ matukire wega ona inyuĩ nĩ mũrekire wega na nĩ mũtũrĩte mwĩkĩte wega na nĩ mũgaga gũtũra mwĩkĩte wega kana tiguo mũngia tanoka harĩ kĩndũ ngũtigarĩtie Amos 3:3 sauga Amos 3:3 gutire andu eri mangihota guthii hamwe matari kiriko matari ki gutire andu eri mangihota guthii hamwe matari kiriko na ni kire muito araki nigetha turia ki kiriko number 3 ni kuga atiriri ibuku ritagwo Habakuk 2:2 andika kioneki giaku na namba ne kioneki giaku ni giakuga atia tuiguane twendane turekie we ni ndarekia yorumanya ndio tiguo na hau rauga noho ino ni njogu no mwakerute wira motiga tumu muthenya wa ndogu oya moko na iguru uguo tuhoerwo na menye ni kuhita turehita hotani munene muno na ngacokeria Ngai ngatho handu-ini ha kiama gia Kikuyu Council of Elders na handu-ini ha wacira wa Kiago uri ukoragwo ari national chairman ni kwenda kumwira ni tucoketie ngatho muno na ndaria nake ihinda ritari iraihu na ndamwira kwina hotani munene muno gukura ritu gitumi ni tondu urekaniri uria wonekana na igongona riria riarutwo ni athuri atongoria na atonyi na athamaki a bururi ni igongona ria bata na gucoka kuona kanitha especially tongoretio ni kanitha wa Catholic na kanitha wa Independent na kanitha wa Kurino na aria angi manyitanire na igongona riri gutire na nganja ati ithui andu arari ni twarekanira na riu kunyitanite no horo wa kuga ati andu a Meru mari guku na andu a Embu uyu ni undu wa mwanya no undu wa magegania
riu gucoka gukorwo twina ciana citu haha aria ri rucio rwitu aria turorete iguru ni tukwira Ngai ni tukenete muno tukamucokeria ngatho nyingi gitumi ni tondu ndumiriri ya muthenya wa umuthi gukuo ni ciana ici ri haha anake aya nio megutwara ndumiriri ino kinya miaka igoka miaka 20 miaka 50 atikirenga uhoro wa muito wa rari uria utumite bururi uyu witu kuria tuciarirwo na kuria tukuriire tuture twina muku na rumena ruriku muno andu matangiraguranire ona maguranira magaturaga morananagiria na ciara moratanaga na ciara ati uhoro ucio muthenya wa umuthi no akinya muthia nie ta muikari wa rari ni gwitiria ndiretiria na ngamenya atiriri ithuĩ maũndũ macio mothe nĩ macoka na thutha na kũigua atĩ kanitha hakuhĩ ciothe ciuma gũkũ ũndũ ũcio nĩ wa kũgegania na ũhoro ũcio Secretary General waria nĩ ũhoro wa ma atĩ angĩkorwo igongona ta rĩrĩ no rĩkĩke kũndũ ta gũkũ angĩkorwo muku wa mbara mĩaka 70 ĩhĩtũkĩte muku ũcio nĩ wathira nĩ wathikwo thakame yaitekire ni ahoroherio andu aria ange mangicoka makue muku mugikuyu no ri ungi niki kingituma kuhane uguo